ngwihoka ni thite na mbere na kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi tabarĩra nĩreke twaranirie na angĩkorwo nĩ hingo wakia TV ndũkaume hau ikarathi oro hau twambe tuthome ũhoro wa ciama nĩgetha ũcoke ũkaruge gatubia Milka njũria atirĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciama igue tondũ maita marĩa maingĩ ũkoraga kĩama nĩ kĩambĩrĩria wega gĩgacika kĩndũ ta mwaka ũmwe yuka mwaka wa kerĩ ona andũ matiaranagĩria na mararĩ a kĩama kĩmwe ona marahĩtũka na barata marori nĩkĩ gĩtũmaga ciama igue hĩndĩ ciothe mũndũ angĩrehe a personal issue ũndũ wake ũririkane haha twĩ kĩama o ũrĩa we gwaku kũhana o ũrĩa ũhana no ithuĩ tũraria maũndũ marĩa me agenda-inĩ. Number one, kwĩ mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ tuge for example nĩ aragĩire na mũrimũ icio ya mũrimũ ũkaigua mũndũ nĩ oiga niĩ ngombera mbia kana ona niĩ no mwambe mũnjokerie ciakwa rĩu we nyina ngũi ũrenda mwana wakwa akue rĩu akua rĩu kĩama na mwana nĩkĩ kĩna bata nĩ ũrona rĩu rũthiomi ta rũu rĩu mũndũ angĩanjĩrĩria ũguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩkoragwo ya kũnina kĩama. At the same time kũrĩ andũ angĩ ona kĩama mũtasĩvĩte ihinda inene rĩ nĩ ambia kuga mwambie mũkomberwo na gũtirĩ kĩndũ rĩmwe gĩkoragwo gĩkĩritũ ta rĩu rĩrĩa hagĩa na families nĩ iritũhaga mũno gwakinya nĩ ciama na ciama igũkombanĩrwo nĩ tũkombanagĩra mũndũ agacokia na 5%. Rĩu ona nĩ my cousin rĩ ona nĩ tata ndarĩ aracokia rĩu ũkeyũria atĩrĩ rĩu tata ngũthi kũmũnegenia kana tata ngũkĩmũtwara gwa borithi kana rĩu tata ngwĩka atĩa na nĩwe mũtikoimanwo na hĩndĩ ĩrĩa andũ matake advantage ya gũkorwo mũrĩ a family ĩmwe ũcio ũkoragwo arĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũgũithagia kĩama na njĩra nene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ kwaga transparency ũhoro wa waragania mũndũ ndarenda kuonania marĩthiti marĩa aigire mbia namo ũgakora kwĩna ungumania he mbeca ihũthĩrirwo no na mũtirerwo na njĩra iria ihũthĩrirwo ũguo kwaga transparency ũgakora andũ nĩ mambia kwaga trust na rĩu mũndũ ekwaga trust rĩ nĩ kuga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ no aigue hinya gũka kũruta mbia ciake thĩinĩ wa kĩama kĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũguo twoiga andũ kwaga gũtii watho ũrĩa mwekĩrire tondũ watho angĩkorwo ugĩte atĩrĩrĩ tũrutaga 400 na ndũngĩkĩria Jumatano thaa 10 ũgakoragwo neanĩte na wakĩria ũgachanjwo ciringi 100 igũrũ. Mũndũ angĩaga yani kũrũmĩrĩra watho ũkaigua rĩu niĩ na nyuma kũnene inyuo na mwaguo ku understand ambia ma excuses mau ũgakora nĩ kwagĩa na thĩna kana andũ kũnyararana tondũ andũ mananyararana toguo iga kĩama gĩgũthi mwaka ũmwe nĩ twahĩngĩcana na ng'ania twahĩngĩcanĩrana na kũu no tũrarehe issues icio kĩama-inĩ tondũ rĩu athi kwaria rĩ tiga kira ũratwĩra atĩa nĩ tũkũĩ kĩ rĩu ũgakora andũ nĩ magĩire na confrontation ya 1-on-1 mau nĩmo maũndũ marĩa maingĩ mathũkagia kĩama. Thengio mũno Madam Catherine nĩ waigua challenges imwe cia na nĩ njũĩ onacio nĩ ũciũĩ tondũ rĩu nĩ ũthiaga ciama-inĩ ici na nĩ ũĩ maũndũ mau tũteithie na gũtwĩra atĩrĩrĩ we wĩ ta mwarimũ kana ũnyitanĩire na bengi ya Equity rĩ mũroya makinya marĩkũ nĩgetha mũ protect customers anyu kumana na challenges ta icio cia gwetwo muthenya wa umuthi. Na ũrĩa bengi Equity twĩkaga nĩ tũrĩ arimũ mwarimũ taniĩ nangĩ o branch handũ nĩ tũrĩ arimũ a ikundi arimũ aya mathiaga kĩama-inĩ o mũcemanio nĩgetha makorwo magĩbundithia andũ arĩa kĩama ũrĩa megwĩka ũrĩa megũikara ũrĩa megũbuatithia mĩtaratara yao no njerire Kenya ngũire kĩama kũrũgama ona ti bengi ya Equity ona ti mwarimũ no nĩ mũmemba o ũrĩa ũngĩ harĩ indo twĩtaga pillars kana mithingi ya kũrũgamia kĩama na mũthingi wa mbere twĩtaga self selection ũrĩa mũrarehana thĩinĩ wa kĩama nĩ gũkuga ka kĩama kĩu nĩ gĩkũrũgama kana gĩtikũrũgama na tuga mũkarorana family itithia wega mũno ndũngĩhota gwĩtia tata wanyu mbeca mamu wanyu angĩkua mbeca no ũrĩhire no ndũngĩthi gũcigĩra koguo self selection tugaga atĩrĩrĩ mũkarorana no ũyũ ndĩrarehe thĩinĩ wa kĩama nĩ mũndũ ingĩhota kwĩra ũndũ nĩ mũndũ ingĩhota gũthikĩrĩria mũkeyethana. Number 2 tũkoiga trust
andu aya murarehana thiini wa kiama ri ni mukuhota kwihokana angikorwo ni njigua njeri akombaga mbeca na ndarihaga njoke ndimurehe haria kiama-ini ni ngamwitikia kweri uguo niguo ciaca cingagira to tukumuhe mbeca age kuriha na ringi ni acenjirie kana ringi ndari acenjia uguo kogakora trust ingiaga kiama kiu no gikurehe thina ni tubundithagia andu uguo. Number 3 tukaiga ko guarantee no nginya ngorwo ni nguhota kurugama nawe na maundu mari urabatara koguo no nginya haria twanjirie ha agenda itu ya kiama no nginya korwo ihana-ini nigetha muoroto uria turathie tugakorwo ithuothe turorereirie haria ngahota kurugama nawe na ni ukahota kurugama nani. Number 4 no ndukoragwo wi wa bata muno ni tugaga leadership. By the way, leadership ne yakoragwo irugamirira maundu mothe thiini wa kiama ni twikaraga thi ona ni twitaga leaders a ciama tukamera new officials umuthenya wa muthe ni bengi irangaramia ukai tumuthomithie tondu ona mwaigua na mwamenya uria mwagwo ni guikara ciama cianyu ni kuhota gukorwo igiikara no mukorwo mwina indo ciothe mwina constitution mwina bylaws gutire kindu mutari no angikorwo officials anyu leadership a kiama kiu matire na vision matiramenya ni kumarathi ni maracainanira mbeca haria kianda kiama kiu gitihotaga kurugama koguo kire ithu twita Equity twekaga ni turugamaga muno na ciama ici tukamabundithia tugakorwo tugithie na mbere nao na guikara ona tukimonagia njira ingi tiga gucemania haria mucemania twacemania ni twaruta mbeca what next koguo tukarehe undu ungi thiini wa kiama kiria ikundi koragwo ci social ona bururi-ini wa Kenya ugitara social engine utaraga ki ciama ci kindu kimwe riu bangi tukaga tukarehe the financial engine tondu andu othe thaici gutire mundu tarabatara mbeca na gutire mundu tari na kaundu areka wina biashara wina undu uronjorithia tukarehe mbeca to ni citurehete haria hamwe riu ona twatukania engine ici cieriri kiama kiria gikahota gwika atia kurugama riu mitaratara iyo niyo tumaga ciama citikuru ikirugama. Thengio muno reke twambe tutithie hanini getha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi.